Akiaria hindi ya kuruguria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere iria cirũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF mwena wa Gathara na Nyakĩo Kinangofu, Kwenya augĩte ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhũrwo gũkũ bũrũri-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩteithia mũingĩ, kuona kĩrĩa marabatara nĩ ũthii wa na mbere, na nĩkĩo atuĩte itua gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari nĩguo mũingĩ wa Kinangofu ũteithĩke. Tũbatiĩ gũthũkio mũtwe nĩ ciaca icio, tondũ acio nĩ arũme mararũa makĩenda itĩ na kũrĩa rũgongo, na wewe kĩrĩa ũrabatara nĩ bara, thitima, maĩ. Cingĩaga ũmenye kura yaku mĩaka yaku nĩ ora. Rĩu tũraumire bottom up, rĩu ningĩ nĩ wa Munyoro, tũkuma wa Munyoro ningĩ tũrore naku, tondũ no tũgathiĩ twatuĩkire pastoralist. O wa gĩthurano nĩ mwena ũyũ, twarĩkia gĩthurano ningĩ ti mwena ũcio. Niĩ ndikũmwagagia, ndĩmwĩraga reke tũfocus na kũrĩa wĩra, kũrĩa ũteithio witũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie mũingĩ kwaga kũrũmĩrĩra atongoria hatarĩ kũmoria kĩrĩa mamekĩire, ĩndĩ magatigĩrĩra atĩ nĩ maikia o mũndũ kabirũ onanie ũrĩa arũgamĩte na mũingĩ kuma athurwo. Ndũkorerwo hũre karĩa kangĩgũteithia, karĩa kamenyaga maciana citũ nĩ irabatara kũheo basarĩ ihinda rĩakinya, tondũ twĩ hakuhĩ kũmũhe basarĩ. Ndĩmũria andũ acio, mũria acio mena kũrĩa igũrũ basarĩ cia Kinangofu cikaheana ũrĩ matiũĩ atĩ barabara ĩno ya kuma Munyaka gũthiĩ Karate ngathĩti-inĩ yerekeire gwĩkĩrwo rami. Wĩra ũcio nĩguo niĩ batiĩ gũkorwo ngĩrũmĩrĩra, ti kũrũmĩrĩra arũme kũrĩa mathĩrĩa anga mũnjĩrĩa ngathiĩ na gwathĩ marũmĩrĩre, nĩ mũkwaga na matukũ manyu nĩ mekũrĩra thĩ. Mũingĩ matũũra-inĩ ma Munyaka, Gathara na Rangia Nyakĩo ugĩte kũhĩtũkĩra tabarĩra iria cirugũrĩtio matũũra-inĩ mao nĩ magarũrũkĩte, na makĩria kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo. Cukuru ũyũ wa Munyaka secondary nĩ twarĩkia kũhingũrĩrwo rabu ĩrĩa arĩ ũteithio mũnene kũrĩ ciana citũ nĩ ũndũ wa mathomo ma science, na tondũ nĩmo marabatarania mũno tũgakena nĩ tondũ wa nginya apparatus, na kĩoneki kĩu gĩake nĩ gĩtũtwarĩte handũ hanene, na to gũkũ cukuru ona harĩa hetagwo Hacove nĩ harĩ rami ĩho ĩrakwo, na nĩ tũrerĩirwo nĩ gũthiĩ nginya Matundura. Ũguo kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene na kĩa bata nĩ gwĩtĩkĩra mũndũ ũrĩa ũratũteithia. Oho nĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa mũmbunge Kwenya rĩgiĩ ũteti wa maigĩrĩra, makiuga kĩrĩa marabatara kahinda-inĩ gaka nĩ atongoria maramarutĩra wĩra, makĩongerera atĩ matua marĩa makamatongoria thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ mao ta mũingĩ. Tondũ horo ĩrĩa tũrarĩ nayo ĩrarĩ thĩnĩku mũno, tondũ ĩrarĩ ya mabati, ona ĩrarĩ njũru mũno, no nĩ tũrathondekeirwo nĩ CDF kũhĩtũkĩra mũmbunge witũ Kwenya, na tũrĩ akenu mũno nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ ciana citũ nĩ kũgĩa na handũ hega, matua kũbanga tũmĩcemanio twao nĩ marĩthiaga magacemanĩria horo ĩyo. Thitima nĩ arekĩra, borehole nĩ araka, ithuĩ twamũbatara nginya kũndũ kwĩna ma fundraising nĩ aroka, ithuĩ tũtirateta, ithuĩ tũrera Kwenya no wĩra tu, nĩ tondũ Kwenya ithuĩ tũtiamũtũmĩte athiĩ akarũe, tũtiamũtũmĩte akagitĩre mũndũ, twamũtũmĩire athiĩ agatũrutĩre wĩra. Nĩ gĩtungati gitũ ithuĩ ta Kinangofu, na rũrĩrĩ rwa Kwenya nĩ rwa Kinangofu. Uma thirikari thutha, wahũra thirikari gũtirĩ kĩndũ kuona, na ithuĩ woka gũkũ ithuĩ tũgakũria kĩrĩa watũrehere, kĩngĩkaga Kwenya nĩ ũkainũka. Ũguo tũtirĩ na ihinda rĩa gũtinda tũkiuga ũhoro wa gĩtungati, mũndũ nĩ araingatirwo, mũndũ nĩ arekirwo atĩa. Thengia ya gũkorwo agĩũkĩrĩrwo nĩ amwe a aikaria gũkũ Kinangofu nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti, mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Wathuku augĩte ndarĩ na merirwo ma gũkorwo akĩnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, agĩtarĩria atĩ kĩrĩa kĩmũbatairie mũno kahinda gaka nĩ kũmathĩra aikaria a Kinangofu tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Rangia, Kinangofu, kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.